Muthiũrũrũko wa kilomita itanyihiire 390 wa runyanjara rwa Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado na nyunjũrũ-inĩ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩnene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Kilimanjaro nĩkuo mũciĩ wa njogu iria nyingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro, na gũkũ nĩkuo kĩmamo kĩa njogu itanyihiire 2,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri ũrĩ meharĩria-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa njogu thĩinĩ wa thĩ tarĩki 12 mweri wa 8. Ministry ya ũgendi nĩ yanjĩtie mũbango wa kũmenyerera na kũhe njogu marĩtwa, ikinya rĩrĩa rĩrongorire kũgucĩrĩria agendi makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. This is a program that we want to continue with it annually, and we have a plan for the next 10 years. In the next 5 years we want to raise 100 million Kenya shillings. We want this effort to be supported not only by government, by conservationists, at the same time celebrities who appreciate conservation, but also will be able to raise funds. If we get more funds, more efforts to mitigate challenges of human-wildlife conflict will be taken place. Njogu heagwo marĩtwa matari ma gũkũ nĩ tondũ hihi nĩ ũndũ wa arĩa tũragucĩrĩria. Tũngĩaga kũhutia andũ aya matũrigicĩirie kana nĩyo community ĩrĩa ĩrĩ gũkũ, ũndũ ũyũ no ũkorwo ũkĩoneka tarĩ wa thirikari iki. Hĩndĩ tũgwĩta njogu marĩtwa ma gĩthũngũ, marĩtwa mataramenyeka nĩ marĩkũ, nĩ marĩtwa mangĩhota kuonanio na andũ arĩa mamarigicĩirie matirahota kũnyitana na ũndũ ũcio. Minister wa ũgendi Najib Balala augĩte njogu 20 na mahatha marĩa maciarĩtwo ica ikuhĩ nĩcio irĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere ya kũheo marĩtwa na rĩkwambĩrĩrio rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli kũrĩa gũterega kuonekana ũgwĩmi wa njogu kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩthiru. That's why we have come up with this innovative way of naming ceremony. Why? Because people want experiences. They don't want just to travel for the sake of traveling, but they want to experience the travel that they are doing. Inapatia nafasi sisi kueleza dunia nzima jinsi ambavyo tuna mikakati yetu ya mipangilio ya utalii pamoja na watu kuja kutembelea na kuona wanyamapori wetu. Kurumirira kwambatira kwa namba ya njogu rũnyanjara-inĩ rũrũ, ndũrĩrĩ iria iriganĩtie naruo nĩciothete gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mĩgũnda yao kũrĩ thirikari gũteithĩrĩria kwararamia mũciĩ wa nyamũ ũrĩa ũkahora ũrathiĩ na mbere na gũkundera kumana na ibata rĩa mĩgũnda. Nyonete andũ a Kenya metĩkĩrĩte gũka gũkũ, ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, to mũhaka tũtegemee athũngũ. Ithuĩ andũ a Kenya rekei twĩtĩkĩre gũthiaga paki twĩonere nĩgetha tũteithie andũ arĩa aitũ mandĩkĩtwo mĩkawa-inĩ ĩyo. Models must start from somewhere, and one of the biggest models we started is here in Amboseli, where we brought the communities together. We've gotten the communities to be able to understand that wildlife is something they can coexist with. Kile tu tunaomba serikali, ile kitu inatuokoa hapa, akijaribu kuweka hii compensation vizuri. Tukiwa na agency kitu kama hiyo, inatuokoa kwa wale watu ambaye angefanya madhara. Sekta ya ũgendi nĩ ĩmwe ya irehagĩra bũrũri ũtonga mũnene, na mwaka mũthiru mũrimũ waingĩra bũrũri-inĩ yorirwo nĩ makĩria ma bilioni 80 rungu rwa mĩeri ĩtanyihiire 6. This is unprecedented effect of the pandemic, and we don't know how to handle it sometimes, but we have hope. And if there is one industry that is resilient, is the tourism industry. The only thing is we need to remodel and to reimagine how do we do business. Ikinya rĩa kũgitĩra na kũhe marĩtwa njogu ici nĩ rĩmwe rĩa maingĩ marĩa ministry ya ũgendi yoete harĩ gũcokereria riri wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.